Gito take. Gito ri. Gito ni tuli hene twathaka muviro karingo ringi muthirimo. Kana kuneka kana. Riu guoka hehote no ri ni irurumukaga. One nguraro icio cia tene. Ini ndodio icio cia tene. Tau kurutwa horoko ni murimu wetagwo Pierre Mongai ndina. Bara ya no kana riu kugiye hoega ri haugo ngongo riu ta hararurumuka. Yari motene nao mahana terrorist tondu mahura ciana urumu. No nekio gatwe goko. No nekio na ithu korwo tutiahurirwo uguo. Uremi ure twena ku wakire wa makimataifa. Ihe cia tene cia riu akiri kiria. Akiri shadu. Ihe cia tene gaita akiri nemitaki. No ndui. Kihike gethimagwo na grade ya uremi. He mwanake umwe ndiko thamuni arega kuhuruka. Uria ainamanire mwalimu agacoka classroom. Idwe kwa jaya alwa class 1 ginya 3 agacoka acoka ri tutigwo guko haina muti wa mwanda munene igechuria iguru oho ri kihiki kiaganu gikogate bari Lito ndo kwina nyeki ya mugunu ya baneti ndira mutikinya kwero ngori. Kanyito kya. Kinene. Ne rigirwa nyeki. Nduko kyogo kina manete na the. Ui. Riu mwari mwokire akiuga wewe. Kalo hau riu hekia sawe ni geto ne guimoteithia. Mutikira hau. Kiari kya ukinya the. Nego tarikirwo ranya hugunyo. Mutikuigwa mwana wena ndakuiguirwo. Ero ndi na oru. Ndakena ni gukuona. Ni tukinyihia Hawaii. Riu ni gwatinda maundu maingi mana CS Muthuriti Honorable His Excellency Honorable Muthuriti Kabogo. Tutindire nake kuria mwena uria ungi wa Inooro TV. Ndio nikinyona tari mo ukaruta wira ndoketi-ini yo uri mutongoria wa ICT. Maho thiko ici miaka ira ndina ri ni ndiramukira maundu mothe. Ona zake kujite thirikari yake ni ngako minister wa interior. Niguo hure thu citu. That would be the assignment. Uria muthuri ugwitwo etagwo ate muthuri ucio andu wakwanyu. Murungaro. Etagwo Dr. Chris Darari Murungaro. Towering giant. Jave oreke ngohe ohoro. Yari ya interior na. Okiri hata kivatumia. Ni muona haria ja. One. Kiuti gitamba. Ni vendera. Mundu ni hau amehuti. Mumenye mwana wanyu. Una rigoro. Najigua ari kuna ari mire muno. Ni ari mire muno ona ngeheo cia nginyanirio guciria is doing fine. Horo iria. Dairy. Ndiragwo thamuni ngukirwo kaundu kau ndigiritwo wega. Guciria ena kiganda kinene muno gya guthia iria. Ntathiaga iria riake. Uguo ni muthuri wa utawira mwe. Muthuri agaturi kwondo turi cerera we. Na toni anjirire mori ri. Na ndio ni tahandite thara ri. Ngucia gune ngogera na hau. Ngarandure mori. Na nona wewe na ukiri na rori rwa kureithia. Andu aria marenda kuhatiriria Nairobi ri maragara gacira kau. We ni ngutamburite kuma ria wambiri kunjira wahanda miti ri na ngiona ri nduta wira mwega muno by the way. Ni tuli gocemania maundu manene muno itekubogwete. Akenya wewe una ngondo. Riu kinya kaundu kandenda gake akuhingiria. Kiwira ndi no kwiruhiriria. Eno ndi na oru. Good. Na umuthi gukina maundu maingi. Andu ni makenire muno na by the way ona kuna tafale twacokie gwika nake nothie. Mena Professor Karanja wa Kabare. Inoti na gagucio no tugeka kibiri kimuthenya wa Wednesday. Woroigie kothi. Iria ciana citu ibati gukorwo wika na tondu tuma na Muthuriti CS Muthuriti Kabogo ri no wega andu na marumirire directio tondu withi ona guo ri ni the opportunities
na nĩnyoni atĩ gũkũ kwĩna centers cia excellence cia hubs thĩinĩ wa ward ciothe 450 kwĩna makĩria ma ciringi bilioni 60 nĩ ciakirwo nyamũ icio kuma World Bank igũkorwo igĩtheremia fiber nginya kũrĩa itakinyĩte. Okay, ĩrĩ njĩra ya kuga atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ rĩ maikare kũrĩa marĩ handũ ha gũka na gũkũ ũhoro wĩgiĩ rural urban migration yeah. Na atũhe a very interesting hub kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ yanake mathondeka nginya milioni 10 aya 2 months na rĩu nĩ wega wĩthĩ ũmenya atĩ is a space yao na marketplace ũrĩa kũhana nĩguo maũndũ maikare ũrĩa kwagĩrĩire. That's good news. Ĩni rĩu rĩ nĩ tũigire tũgũthoma na Benjamin ngũciria harĩa rĩ nĩ ndĩra gũthamia Benjamin kuma kũrĩ ũndũire ũmũrehe maũndũ ma kĩrĩu. Nĩ tũrĩ na discussion yarĩ nene mũno ya kuga atĩrĩrĩ no arie ũndũire thĩinĩ wa Twitter mwena wetagwo makungu nĩ meka Twitter space by the way nĩ mena nginya angakĩgoci nĩ meka ndagĩtarĩ mũgo rĩu ngoragwo ndĩ mũndũ ũhũranaga na ũhoro ũcio kanjĩra ĩno tondũ mwĩraga atĩrĩ spaces ĩno thaa ici kũringana harĩa ciana irĩ tũmaringĩrĩrie mũno ũhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ nake akanjĩra aca we nĩwe Wangari nake rĩu ũndũire nĩ wamũharũkire mũno na wambĩrĩria mũthenya ũngĩ mũno rĩu nĩ aũtonyire mũno na nĩ mũthuri mũkindĩrĩku mũno na njĩra nene na wĩ ũgĩ mũingĩ mũno. Benjamin nĩ mũthuri harĩa athuri arĩa mangĩtwo gũkũ nĩ ũmwe mũno ũrĩa mũgĩtongoria. Rĩu rĩ ũmũthĩ twĩ na mũthuri ti Zack Kĩnothia ikaraga ngĩmwĩtaga nĩ mũthuri Zack Kĩnothia, karibu sana. Asante sana. Uri oho? Ndĩrĩ ho wega na mwathani na ngakena mũno ngĩmũgeithia mwene mũndũ wetirwo son of Waithera kana ithe wa Waithera ndũĩ mũndũ agĩtwo mũrũ wa Waithera gũcoka gwĩtwo ithe wa Waithera nĩ ngoga nĩ tondũ no aciarirwo rĩu nawe ciaro rĩhe thirĩ waciara ũkarĩha thirĩ kaũndũ kau nĩ kega na gĩkũyũ nĩ gĩakumĩtie mũno ona tondũ nĩmaciarĩ cia ũndũire mũndũ gũkorwo agĩciara nyina wĩ mũndũrũme na hekire ũguo ndĩritũ harĩ mũthuri ta kũgweta hato no kone atũthikĩrĩria wa marika makwa ena tũhĩĩ tũtatũ na mamu wao tondũ no atumia arĩa maciarĩirwo na gũkũ ũkabi-inĩ rĩ gĩkũyũ kũrĩa gĩikaraga na gũkũ ũkabi-inĩ rĩ rĩu nyina nĩ akĩiguĩte na ti mũndũ takĩrĩ na indo nĩ akoretwo agĩtindĩka njamba ĩyo mũciarĩ na maũndũ mau nĩ maritũ no tũkũmaria ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa literature and its effect. Njamba ĩgakiuga nĩ gũgĩcoka riko tondũ mũka no mũhiũ ciero na nĩ mwega. Njamba rĩ ĩgakĩra mũka rĩu bara ya mami nĩ ingĩhire na bara ya maitũ nĩ ingĩhire we nduta bara-inĩ ĩrĩkũ rĩu kairĩ tũgakiuga ti ũhoro indo tondũ nĩ ndĩrona ciĩkuo rĩ rĩu ndigwĩtigĩra magagĩthondeka nĩ mekũgĩa kana na hĩndĩ ĩyo nyina rĩ oiga kana gaka rĩu njiarwo na niĩ thikũ ici ciana rĩ citimenyekaga tene ciana ciamenyekaga gaka hĩna gaka irĩtu na ngemi mũndũ amenyaga ta mũthuri rĩ tegengwĩre ta mũthuri rĩ tondũ mũndũ ndakĩmenyaga tiga tekinoronjĩ yokire rĩ ta mũthuri wamenyaga nũ waciarwo waigua ngemi ciaringithio inya ukamenya nĩ kairĩtu ukamenya nyũkwa nĩ akinya kana mwarĩ wa nyũkwa kana mũthoniwa mami wa mũtumia ciaringithio ithano ukamenya ng'ũndũ nĩ cianyihanyihago ciaku rĩu mwena mũgũnda ene mĩgũnda nĩ mongerereka ene mĩgũnda nĩ moka tareke ngwĩre ũmũthĩ rĩu tondũ maũndũ nĩ magĩcenjagia ndĩritũ nĩ ũhoro wa ICT na changes of ICT rĩ nĩ yeheririe ngemi tondũ rĩu ciana imenyekaga na ICT ũmũthĩ technology nĩ ĩraga mĩeri ĩgĩkinya ndiũ kana nĩ tũkanĩna technology no ĩkwĩre kana karĩa mũtumia akuĩte kana nĩ kahĩĩ he ũndũ he hĩndĩ he ũndũ he kĩũno ndiũ kana nĩ rũguta mahakagwo nda atumia makahihinywo na kĩmaguta kĩho makahakwo rĩu rĩngĩ kamera kĩu gĩkamũrĩka kana o harĩa kari
na he aria kamurikagwo tondu twana twitu nini tuothe ni tuhanaine tiga o hau tu kone katufu tumya kireri ningeothira kiuki oneka tuheke kamenyeka ni kahii leu mutumia ucio ri akibanga na njira nene muno mutumia ucio akibanga na njira nene na kegwira gutire itathe kwa ya ngai akiuga ri tondu ne enda guciarwo ri no nginya maundu mathonde nyamo itagwo tena githungu nyamo ya baby reveal kana sitagwo cio baby shower na baby shower gũcia nĩ kuona mwana kana kĩ mutumia baby shower na kwa ciarĩtwo rĩu nĩ airĩtu wenzake mokaga baby shower gender reveal nĩwe exactly actually kiko nĩ kĩgwethaga gender reveal rĩ nĩ kĩũndũ kĩnene mũno na thikũ ici rĩ waigua tekinoronjĩ nĩ njega rĩ gũkaga gũkahũrwo gĩtogo rĩera-inĩ wona ndogo ya pink ukamenya nĩ gwaciarwo kairĩtu wona gĩtogo tondũ kĩbaru nĩ kĩhũragwo igũrũ nĩ gun smoke gun ĩkarigwo igũrũ yakinya nĩ nyamũ ici ta baruti ici cithondekagwo hĩndĩ ya thigũkũ yakinya kũrĩa igũrũ rĩ ndogo ĩgatuthũka yaima pink ukamenya nĩ kairĩtu na hĩndĩ ĩyo mũndũ arĩ na ũhoro ũcio rĩ nĩ gynecologist haya no nginya atĩrĩ akĩrĩ we na ũhoro rĩu athiĩte kwa mũirĩtu na kanda rĩu rĩ ndũyũ nĩ ndagĩtarĩ chance ya ndagĩtarĩ ĩho nĩ tondũ gĩkona igongona wĩte pastor ahunjia gĩthĩ wĩra wake ndwagĩthira hĩndĩ ĩyo rĩ mũhiki ũyũ na wa mũnyanya aca rĩu gũtikĩũkire ageni na andũ aingĩ ndagĩtĩte aratawe nĩ aingĩ nĩ ta ndĩa no nĩakinya hĩndĩ ĩyo mwene wĩra eho ĩni ona mũthuri akĩrĩ oho agĩkwe nake rĩu mũthuri nonae noko kĩũi ithe ndũgũkĩmenyera hau ndauga atĩrĩrĩ nĩ ũrora angĩkorwo enake tandurokie wega niguo ndigacokie kĩũria kĩrĩa gĩtarĩ kĩo gender reveal rĩ ĩkagwo nĩ partners kana ĩkagwo nginya nĩ singles singles nĩ mekaga rĩu rĩngĩ na rĩngĩ okorwo nĩ singles rĩ okorwo nĩ singles no decide kana ithe nĩ agũgĩũka okorwo nĩ ũĩ harĩa maraciarwo harĩa maraciarwo nĩ twambĩtie kwĩ ũhoro wa couple tondũ ona ndigũtwarie ũhoro wĩgiĩ a functioning unit a functional family unit ĩna mũthuri na mũtumia ndogo yahũrwo igũrũ ya blue rĩ ukamenya kau nĩ kahĩĩ so the blue represent the boy and the pink represent a girl marangi mau maugaga ũguo generation itũ rĩ yũĩ pink nĩ kahĩĩ nĩ kairĩtu na blue nĩ kahĩĩ koguo ndogo yoneka rĩ nĩ gũkamenyeka ngemi rĩ ithano cia representwo na rangi wa blue nacio ngemi inya cikĩrepresentwo na rangi wa pink rĩu rĩ maitũ nĩ abangĩte na etĩkĩtie nĩ ũraciarwo ona njamba ecirĩtie nĩ yarĩ hathi thire na ona mũirĩtu ecirĩtie nĩ yarĩ hathi tondũ nĩ mũthia gynecologist ũkamwĩra atĩrĩ ndenda ũmenye nũ nguĩte na ndũkanjĩre ũgoka gũtuĩra ona niĩ ndiũĩ koguo na mũirĩtu ndamenyaga ona njamba ndiũĩ result cia ultrasound aca ameria ndũkahe tondũ nĩ ũgoka reveal party ĩyo rĩ tũtirenda kũmenya rĩu ũgoka tũhe surprise rĩu nake maitũ rĩ nĩ ena mweri agũrire nguo cia kairĩtu akĩgũra mbĩgĩga tũkuo twa tũirĩtu na tuthogithi kä tukubia na nguo iria cikigura tuthaka marirå tondå rä u rä athiä gwä cogia na ndinakiuga ndaciarirwo no rä u tå ratara 5 4 3 2 1 gender reveal mucingo kä hå rwo pa rä u rä tondå wambata å guo tarä ratuä ka rä maitå rĩu nĩ gũikia nguo igũrũ nĩguo cigĩcoka icoke na kairĩtu igĩcoka thĩ ndogo yoimire ya blue ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tondũ ũhoro ũcio no woneke tarĩ wa itherũ no mũndũ ndikũgweta nĩ ũĩ kuma hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio ndaririe na kairĩtu kau ndaririe na mũirĩtu ũcio rĩngĩ for the next 5 months acokire kwaria mwana ũcio aciarwo ndamarĩirie marĩ erĩ mũrũwe na mũka koguo ngwenda kuga atĩrĩ maũndũ ma kairĩtu rĩ gũciarwo mũndũ gũciara nyina rĩ niĩ nawe no tuone tarĩ kaũndũ kanini no he mamu wanyu rĩ kwaga kũmũciara nĩ mbara baba wanyu no atigane nawe ti ũhoro athuri matirĩ maũndũ no mũtumia atumia aingĩ arĩa maratũthikĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ gĩkeno kĩao nĩ gũciarwo nĩ ihĩ ciao ũngĩaga kũmũciara nĩkĩo ona ngĩta Ndĩritũ mũndũ wa mbũi nawe ngagwĩta mũndũ wa ithĩra no kona ngĩta Njenga mũndũ wa mbũi tondũ functionally in our society it carries weight tondũ Kikuyu
ti Gikuyu. Gikuyu community is matriarchal. Kuma the myths of our creation. Yeah. Nĩ atĩ mũmbi witũ aciarire airĩtu kenda. Koguo tumĩte ithuothe mũthirimo-inĩ wa mũndũ mũka. Tarĩu niĩ nyumĩte mũthirimo-inĩ wa mũndũ mũka wetagwo Wangũi. Ndikĩũĩ Ndĩritũ akiumĩte harĩa airĩtu kenda rĩ. Ndikĩũĩ maitũ wa Ndĩritũ arĩ ũrĩkũ. Rĩu nĩ mũhĩrĩga. Nĩ mũhĩrĩga waku. We waku warĩ mũndũ. Ciarĩ ithaku. Wanjirũ. Wanjirũ, koguo nĩ Wanjirũ. So okorwo nĩ Mũnjirũ rĩ, nĩ Wanjirũ. We Ndĩritũ nĩ mũhĩrĩga. Mbarĩ ya Ngarau. Acha, ĩyo nĩ mbarĩ. Amotire mũhĩrĩga. Airĩtu arĩa kenda rĩ. Airĩtu arĩa kenda mũndũ. Na barĩ kĩtige kũrĩa atĩ kũritũha. Everybody has that day mo Njirũ mo Ithira nĩ Mũmbũi. Wambũi rĩu rĩ maitũ Ndĩritũ na andũ ao othe rĩ macomokete harĩ airĩtu arĩa kenda rĩ mũirĩtu wetagwo Wambũi. Nawe mũirĩtu wetagwo Wanjirũ na niĩ nĩ mũirĩtu wetagwo Waithĩra. Nĩwanyita? Koguo rĩ because Kikuyu is a matriarchal society, atumia takes great exception gũciarwo. Bethe nĩ marĩ arogi. Nĩ ethaga. Na mwĩthaga rĩ nĩ arĩ rĩtwa rĩngĩ. Na ndeciria nĩ Nyambura. No twĩrwo nĩ arĩa moĩ Gĩkũyũ wega. Nĩo mahuhaga mbura. Na Kawairimu nĩwe ũtahikire. Acha Wairimu nĩ ahikire. Wairimu nawe Marimũ. Aica Kamũyũ nĩ. Mũica Kamũyũ nĩ ũcio rĩu. Ndũkamũgwete mũno ndatengũragwo arĩ mũirĩtu witũ wa Ihuru rĩa Riko. Na korenda kuga. Acha ndagwetagwo. Mũica Kamũyũ nĩ. Ona mũndũ agwĩta Mũica Kamũyũ aragwĩta mũndũ wa Cingũmatha. Koguo ũngĩgwa mũndũ wa gũthara gwakwĩra njambere nĩ wakinya Mũica Kamũyũ ũmenye mũndũ ũcio na thĩna nawe. No ndũgũtuĩkĩte gũtirĩ ciana cia Cingũmatha. Rĩu nĩkĩo tutara gũtengũra. No ndũ arĩa wagũtungataga rĩrĩ angĩmacera. Kĩũria ti kĩu aciarĩtwo nũ. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩũria. Na gũtungata aciari. Nĩguo kĩarĩ kĩũria kĩu. Rĩu naho hau ũhoro ũcio wa Gĩkũyũ na Kĩgochi wa Imeri rĩ na a Benjamin rĩ nĩo marĩ cira icio. Nĩ irarehe rĩrĩ. Nĩ njega. Nĩ irarehe kũrigwo tondũ anga rĩu nĩ tũkwenda gũcikĩria njenga. Aca nĩ njega mũno Gĩkũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ harĩa oimĩte. Koguo atĩrĩrĩ ngĩta mũndũ etirwo mũndũ wa Waithĩra Jeff Mũnga nĩ ngona gĩtĩo mũno na mũndũ na ithuĩ twĩtana ona athuri tene rĩ mũndũ aretanagio na nyina. Niĩ ta rĩu ngũmakie rĩ niĩ nĩwona mũndũ wa Ngarĩ ndiũ titengũranaga niĩ ndihotaga kũmwĩta ũndũ ũngĩ. Acha ndĩmwĩtaga mũndũ wa Ngarĩ nake ndiraigua njĩtĩte ũndũ ũngĩ. Mũndũ wa Ithĩra. Very good. Kĩu nĩkĩo tũkeneire mũno. Kĩu nĩkĩo gĩtĩo kĩega na arũme othe rĩ ona ta niĩ rĩ andũ aingĩ ingĩgwa mũndũ anjĩta mũndũ wa Mũgũre rĩ nĩ ndĩhũgũraga. No ngaigua gĩtĩo kĩu nĩ kĩaingĩrana kũnjĩta Caki kana Kĩnuthia rĩ nĩ wega no mũndũ angĩnjĩta mũndũ wa Mũgũre rĩ nĩ ndĩhũgũraga ngamenya ũyũ nĩ mũthuri wĩna kĩrĩra na nĩ mũndũ tũngĩgĩtwarana. Koguo ndĩkĩmũgeithie hwaĩ-inĩ mwega na ngĩgeithie andũ arĩa maratũthikĩrĩria kũndũ gwetirwo bũrũri witũ wa Gĩkũyũ makĩria mũno ngeithie maitũ Mũgũre arĩ harĩa Kĩgumo tũrarĩ nake ira na nĩ ndagithĩte gũkĩmuona wikendi heho yaingĩha mũno ndagũthiĩ kuona nyina nĩguo kĩrorekane na mũrĩngĩti kana na kĩbũrana kĩa nyau kana akĩrĩ na tũkobo ndagakĩhũrwo nĩ heho na ona gacukari tondũ rĩu agĩkorwo nĩ ahũthagĩra tondũ no gacai kangĩmũteithia nĩ gakũnina heho. Nĩ ndathiĩte kũmuona harĩa Gatitũ na no Gatitũ andũ hau manjĩra uga Gatitũ na uga Marumi na uga Mathare-inĩ ũtũnyitithanie. Koguo andũ othe marathikĩrĩria Inoro marĩ kũrĩa Mathare-inĩ itũra rĩa Mathare-inĩ itũra rĩa Marumi na itũra rĩa Gatitũ. Gatitũ nĩ gacigĩrĩra gako keigĩte kambĩrĩria harĩa ha maitũ kwambata nginya gaturia maru mũrĩma macani kũu rĩ nĩ kũrĩ macani no ti more popular tondũ nĩyo lower zone nĩyo final zone ya macani. Koguo ti andũ aingĩ marĩmaga. Kĩrĩa gĩkũu kĩingĩ mũno nĩ kahũa. Kahũa nĩko major tondũ na ithĩ iria nyingĩ nĩ cia kahũa no gũkĩrĩ macani mũndũ akũrĩma macani rĩ the weather still favors no ti popular ti ũndũ prevalent. Gĩcoke ngĩgeithia andũ me kũrĩa Kangarĩ matongoretio nĩ Edwin Gacango kana tukimwita Edwin mwana wa mũrĩmi harĩa Ngũrwe-inĩ na mami wao maitũ na ngĩgeithia andũ othe me kũrĩa Kĩnyona makĩria mũno harĩa Karinga matongoretio nĩ nyina wa Purity na kũrĩa Mũnunga matongoretio nĩ mũthuri mekire ibuku rĩmwe na Ndĩritũ hĩndĩ twaragia ũhoro wa mabuku nĩ akenire mũno wĩtagwo Kamau Wandiki na Kamau Wandiki agĩkorwo ndarathikĩrĩria andũ arĩa marathikĩrĩria mamwĩre nĩ ndamũgeithia na ingĩre tũcambue mabuku tondũ nĩ njũĩ ndakomete na nĩ njũĩ mũciĩ. Koguo ũgeithĩke mũno Kamau Wandiki
uri kuria Mununga na andå arä othe maratå marä Muthithi Kahumbu marä Kigumo constituency yothe harä aruma Murang'a county harä aruma county citå 10 kä rä Mbiruiru mitamburuka ya Nyandarua kirima kia Njahi na nginya kirima kia Ngai na gikuo giothe kiratuthikirio na kiria kiri nja wa bururi amukira ingeithi cia mburi ni hia kwaria ni kwendana kwaria ti gutua cira na ningi kigeri kinoragwo ni kiria kingi nikio tuoka hawa-ini wa muthi twarie maundu maria tugukorwo tugicira mundu ngiuma na kaundu kangi muteithia ri tutirabatara kuhonokia andu 1,000 turabatara mundu umwe tu ateithike na cwino nake tukamutigira agaithie njiarwa iria cigoka thutha wake nindamugeithia nyumba itu haria hothe muri o uria mwatinda gucia injungwa tukere good tutanageria kauja Zak ndake ema itajira aterere yuri mwana uri kwa siasa ndaikeno weko ndaikeno ndimwe ndatigire we PNU kiama kiria ngoragwo thiini wakio ri ni kiama gia PNU tondu ni National Organizing Secretary. That is my position ira ndaheirwo ni National Delegates Conference githurwo ni andu 8,200 kuria Bomas of Kenya na by the Bomas of Kenya ni irakwo ni mumionete. Bomas of Kenya is going to be modernized in the ways we have never had. Igukona mikawa 5-star mikawa mugwanja na ndiharirie ukiambata kare ni haria ngariria ri waikia maitho ni ukumiona tiba mazira mumenyerete ya mbao na icagi cia gukoraga andu makeira na thurari ndwiku na ndarama ni mukumenya is being modernized atendo baraina muthungu na marinda ma boda na ndo cio ri maina kabira ciothe no ni kabira imwe koguo ni mikora ati ni andu ni mathai muthenya ni gikuyu hwaini ni mbora rucio rungi ni sumari rucio muthenya mekiraga uria maiguaga gwikiragwo kuu no ngemaringa thimu ya gicumari wina milioni 1 mamicokie ri iyo milioni ikibuthira muhuko adirikani kanda ingi ciathiite handu cigetwo ni Congolese gathi koina na ina ge Congolese kiringala wega biu cinite uguo ri thitima ikiura kiucio ni maina kari gwathie to thitima ri ciora cia tukandiro ciothe cia bigori obo ne Kamau ne Kamau no marangita nyumba itu Ngai mirathimage tondu iragira ruko-ini nyumba itu kaya kuigana na ngwizia ona igwa karugano kariri ngwizire gukiri mundu umwe munene wa bururi guku bururi-ini ugithiete America ni kuri rugano ruheanagwo rwa na no wega tondu nikio tukire tugithomithia ndi tukuingira substantive debate ni kuri njamba citu cia Gikuyu ciathire kuactaga Jurassic Park America kuact wi nyamu ugekirwo costume ya muruthi ugekirwo costume ya nugu kana gorilla ugekirwo gorilla muno mountain gorilla the big five big five riu wekirwo costume ri ni ugwitire ino gukiruga tondu Jurassic Park ni thondeketwo ni oko wi nugu ri ni utrainitwo kuhiu kira na tondu na mutingo eri no umenye no miss kihonge ni utrainitwo wega miaka iri kana itatu wega no karia no kahutha uguo hinya waku ri ni ukurugira kihonge ugacoka ukeinia uguo ukariunga kihonge giki ugakinyita ni mathiko oko imuruthi ri ukirago uguo ni ikiritwo iundu ni ikiritwo nyamu guku hau ndungigamba kimugambo gikoimira Jurassic Park andu magecira andu marihite hindi na guko uguo tondu ariri kundu kugutire wild animals America the big five gutire matimona miruthi ciana cia kawaida itire cio na miruthi nikio moka Africa safari kuona nyamu riu ri ni kuri njogu no nginya ukorwo uritega na wako mari andu atatu andu njogu ni atatu aya ni hariro nyitite muguongo na ni kuri riu aria eri thutha no mwe haha mbere ya andu ana na tondu njogu ndirathie kunene ri irabatara kugamba ikaringa kitingo riu njamba imwe itu ri ni ati muruthi haria uri ri nugu ndingigiuka nugu ndingiuka tondu yoka ni kurio koguo haria muruthi uigitwo ri ni secluded place njamba iria cia andu maragtire riu ni gukiria thungu matiramenya niki no ni gwayuka mundu muiru urenda nake kuona nyamu maingira ri ni magikenio ni nyamu ni mathie kwa ostrich ni mona nyaga ni mathie handu hangi ni mona ki no runyaga ne cia biu ni andu sikiri cia biu sikime eni akiri costume koratha kana America niki gutari America uthi kindu gutari nginya nyamu icio ciko ndo idea ni riri we no umenye unless you know ni acting ire we tiwe audience we githiro na nyaga nginya ona thaka ri korathaka igukire ke itumbi
akire guoko gukugerio thende-ini arikie itumbi hatakire undu munene gukorwo gika kora thaka itumbi ona nda itumbi rigukirekia maina wanyu gukirekia itumbi kana none ta leo besa hizi mwana igituma huko kugura migunda kama kizire kata mundu rekagia itumbi kuri America kuri hiti kuri na amutumira bia ona ragia kite fulati ruiru no kuri America ne hiti ya mundu riu ngithaka reka ya ndoito methe reka ya ndoito methe uri namatikora ge mundu riu ri kade mweri ikirugo guo ri uguo kugaga ati kada thitima ciurire andu bamenya ni mugikuyu ri so ni tole gicera tole gucera tondu mundu mwe guko buri wiro ko ne nyamu Jurassic Park ko ne nyamu no tondu kwiro ni ciako agto no ni biashara na ni gugithondeke tondu no tari nyamu fiu ni ona ginya ngari ikomete muti iguru kuria kihonge-ini na ni ikomire riu kade ucio ni wira muhuthu muno tondu rafatara gwika undu ungi tondu wirirwo ukome muthenya mugima wetandagia balance wega ona ucio takire muti githeti concrete ni we muigega aya uraikara uguo wetandagia takiura ri fata ni wetu ume ni uritwo ni mwene wira uma ne gutukire inuka we uraikara ukigarwa na tondu wira kure wira ni mathaa 8 ri ndungikiria ri ni ugukoma urikirwo ume ukarie aya uruge uguo ta ngari uthi uri ucoke kihonge riu jambe mweri nugu ri igiuka iguru irenda uke hitukite no kuria thiri ni miruthi hitukite yuke igera iguru ri andu aya iruga ithiete riu ri mutino ukiruta njamba uri ri nugu ri ikigwira muruthi we generally ri muruthi ri kigi ukimiria riu nyamo ya ringa thi uguo ri muruthi ni haukire wamba kuhauka ito ti muruthi muthi ndukihauka ni nugu kugwa no to ti muruthi ri instinct cia muruthi ciora njamba ri riu gutiukaga mundu wonaga uria wahenia rugano ruo ukari oigire atiriri hau ni oneire yundu na akiina rwimbo ngwiciria ni rwimbo rukiinitwo no ndikiukana no rekordirwo akiina rwimbo ni kumaka muno tondu aiguire muruthi wera nugu maya ngai njoroge ngui ino ndungika uguo ndungika uguo niwatuitira mutu riu ri uhoro ucio ri nimuri uheo ni mwene ndimurehera mundu uria watuheire rugano ruu tondu njamba ni aita githari tondu riu no nginya muruthi ukirie nugu oko ni kiama uyu muruthi wa kuria nugu rari wana njoroge ni gwitega kurio ni wa igoko gai riu ri koguo otakiugo igari andu aitu ni maundu maingi no wega ndiri tutumari we ni turiguka ni turiaria twaciegie siasa ihinda ria kinya ikunjurigia ku ndiko PNU National Delegates Conference ni yahinya gikiu na ni kuona na riu PNU ri as we talk this United Opposition itongoretio ni party leader witagwo party Peter Munya na Peter Munya arakenda giti kia governor kuria kwa Umiru koguo siasa ciana guku iguru ri ndari rahota gucingira na njira nene na riu nduki mundu akiuraga uria munene wake hana PNU no warugamite nayo ni ndarugamite nayo hindi wengi kuria gwitu kigumo na ngigituika namba 2 na ndibangite gucenjia gutangigia maundu ni tondu nduki riu ndingigetiga kiama ndi munene wakio njoke ngithie kiama ingihamurithio ndagika o imwe ono hetwo kura ni andu kina mwene koguo kuu ni kuo murugamo kwa siasa hana uguo ndiritu for now ni icio ingĩ nĩ ndĩkũria nĩguo na no wega rĩrĩ tondũ njui ndeto ciorana nĩ irario mũno no wega andũ mamenye Trump ena executive orders yes arasaina na mũno nĩ affect mũno mabũrũri ma Africa tu guti kũramenyeka wega ũhoro wĩgiĩ president wa China kwa tuka kuna ina taronekete na ndio kana akiumurire muthenya wa mothe it's like ne rumor ndia ngoro igi succession no macio no maundu hihi maria tukiara ngoro igi world new order riu ri no ni kaundu kau ndio connect kuria ri gututhura na president China ni kema ya Communist Party of China githuraga chairman chairman ya heo gitiri aka assume presidency ya bururi ucio
tondu ni one party state itagwo communist party koguo kugiko kwina aikoda ronekete ri maundu ni meri no ngakurwara tondu ni meri gakugia na conference ile ya mukidirire ta chairman wa communist party for the next 6 years ibethe no ari bere yake ni kwa na mundu etagwo te mundu ucio ari bere ya Jinping ni kwa na nigukoretwo I think there have been 4 aria modernizete he muthuri weho wetwo na ni ari murata wa Africa na njira nene muno nitukwirwo ni andu ma tuthikiririo nao magitwire tutigaiko no wera turakiruta matagu gituteithiriria rito ru nira njiro na ni ereka kuherio ni riri itagwo Chinese Communist Party chairman of the Central Military Commission CMC he muthuri wari horo riu before tukumurikana na nereka kweherio na matharau muno foreign minister no bere ya kiria bere ya Jinping na riu thina akieherio na njira matharau muno ni kiama ndui nyenegenaga ni uria maundu mareko na riu kuratuika ni amwe aria marageria muno kuona hihi uhoro wa wathani riu Jeff Mugo mothere yes tugire ciana ici citu ri cina mabuku irathoma kiwa tukuturira gatu mabuku tutu niguo aroitu magakorwo makimenya ni atia kurathie na mbere kwina kabuku kihage etagwo Mayai Waziri wa Maradhi na hadithi nyingine na kabuku karikitwo ni KW wa Mitira nikurika no tugithoma mabuku ma wa Mitira mari maingi muno turugano tutu ni riri turugano tutu ni 10 na kamwe kinuthia wandike hau he kamwe karetwo uteuzi wa moyoni 2 siku ya mganga 3 kachukua hatua nyingine 4 pwaguzi pwagu na pwaguzi pwagu pata pwaguzi ikietagwo tuzo heka kietagwo Mayai Waziri wa Maradhi Msamaria mwema Fubora mwana Ngome ya nafsi Kibizi na Ndimi za mauti ndimi za mauti ndimi ama ndimi za mauti ndule ndimi za mauti guciria kinuthia haha ri ndirabata muno na utauzi wa moyoni oro igie uici wa githurano naguo ukari oro wa uici wa githurano no gaka kama Waziri wa Maradhi no ni ndirakabatara muno ucia hena tuiga nona itoe ni turi kugira twambiririe igenda tuge atiriri na ni wega muno tondu tukuingira maundu substantive nyambe ndimwire mena Jeff Muga ni turari na feedback njega muno kuma hindi ria twirigaine haha kwaririria horo wa mabuku na debate ino ya mabuku yo imanite na gukorwo maundu maria ciana ici citu ireka ri maria turona magikwo in the streets maria turona magikwo miciini itu ri these children are products of what they have read in school ati ciana citu ici twina cio ri ni product ya maundu maria mathomaga we warekereria mwana kiroko athie thukuru ri kana wamurekereria January agacoka mweri wena ri ndumenyaga athie ku no maundu maria arathoma ni mamo impactaga culturally politically socially economically agakorwo mwana ore wagutigire January tio wacoka mweri wena acoke mwana muge kana acoke mwana mutaukire kana acoke mwana muritu tondu kuri maundu mangikuritia by the way sorry gukutinia ri ni Hu Jintao Hu Jintao yes Hu Jintao was a liberal president no wale bere ya ona ni entertainaga democracy nikyo ahurirwo ni maundu ma muthemba tocio na ni wega history yo ri mundu ungimenya wega no rimwita haha ni Kagwanja Kagwanja is an expert on Eastern politics politics of the East ri ciana ici ciathi thukuru ri ni tukoretwo twina maundu ma kwiyuria atiriri ona andu makiugaga mirurungano irerekwo ni mirurungano ya sijui siasa ni mirurungano yumanite na ki hihi ri gukaha gukorwo ciana iria cirathie bara
cikoretwo cigithikiriria na cigithoma mabuku mai insightite uguo ngwiciria nikio ndirito wanjitite ria mbere no kijira ni kwenda njuke turori atiriri ciana ici twina cio ri ciekite mabuku mariku na tukikana mabuku tukiuga atiriri mabuku mamwe ma maria makoretwo makiofwo kuma 2010 kana 2015 ni ma contributed ciana ici tugukocie uria tugana githungu woke ni cigite na ugi muno na cikagia na urume tondu mabuku mau makoretwo magicicakithia kweherera guoya na kugia na urume gucicakithia kuoya maundu moko-ini mao na gucicakithia gukira kuria ciuria tukithoma ibuku ria rirega muno kana tugichambua ibuku ria rirega muno rira rirekitwo over the past few years Parliament of Owls atiriye muno Parliament of Owls ri ona ndenda kabuku kagure tikanene ni 90 pages just 90 pages is a play ate bunge ya dudu riu ri ciana citu ciathoma bunge ya dudu ri na ni ciretwo ni fictitious characters ciacoka ciumana guku ri cigakora ikari dudu iria tweragwo thukuru tondu dudu rikiaragia icokagira uria rerwo hari ibuku riu ria dudu ri kwina mundu uraheana mbeca uheaga dudu iria ma MP mbeca niguo ciike uria muthamaki wa dudu arenda gwikwo koguo na dudu itikoragwo na mawoni na dudu ri tukiona citirũgamagĩrĩra nyoni iria ingĩ tondu na ti muthemba wa nyoni na tweranagia dudu ni nyoni kana ti nyoni koguo ri ona nyoni iria pure birds citingi identify na dudu tukiuga atiriri ciana ici riria cioka guku barari we no kiuga rero rugano no twana tuoka tukona atiriri it looks like it was true kai mundu handikite ibuku riri onete horo wa bunge riku riu makambia kuruga na ngorana maundu maria moimire 2024 ukona maundu maria a Kenya mendaga mekwo ri ma MP mao matiahota kumeka maundu maria maragio ri ma MP mao ri marahurana namo koguo andu aya turi o hamwe ciana cikiambia kuona dudu ici ri turi o hamwe kana ciathikagira muthamaki wa dudu nake muthamaki wa dudu ri ahuthagira speaker wa bunge Parliament of Owls niguo maundu maria muthamaki wa dudu arenda mahituke na tukiuga atiriri mamwe mamuri ni magoti mahitukagio ni dudu wa mbere nyoni ciothe no nginya igakirathi na cara mugiririkana na gutuka niguo kugia igoti rieru ria kamiti imwe ya dudu iria irihagwo ni guthiururuka kurora ni nyoni iriko irakaya utuko na ni generally nyoni citigakugamba thaa 4 na ni iriko itarate ya watho ni iriko itarate koguo maundu mau motwaragia nyoni igitarwo ri na citiratarwo niguo imenyeke ni cigana aca niguo ethe kurethwo mahitia niguo o hwaini ri kuria thingira wa muthamaki wa dudu ri kuriagwo nyama na nyama ni irathira riu kurenda kumenyo nyoni iria ya hinguria mukanyie kanyitwo na gitara gikwo census ni gitara nikire kukiraria na kinanyo ni nyingi yes na wale marakararia watho ri nyoni iria irakararia watho bururi uyu wa dudu ri wa uthamaki wa dudu ri cigaikirio itarara head of security rere itarara na itarara he nyoni ni kanyamu kanini muno koguo nyoni ciaigwa gohoro wa itarara ikamaka onikio twigire kanyoni karia gacokire ukahonokia uthamaki wa nyoni ri kari kanyoni kanini muno na gatingiarikire koguo karakanyitirwo kwa na mirurungano thingira wa iregi basi igaithiga ikirio dudu no gatingirika na kare ka mutumia kare kanyoni kanini gagike kanini muno kare na chui nyingi muno no gacokire ukaiya ngugutu niko gacokire kuiya ngugutu ire yari na hinya wa muthamaki igitwarirwo nyoni iria ciari na hinya wa gutaura ngugutu cigikira muthamaki mbugi mutwe akiguruka niguo mahotire kumweheria anyway karugano kega gagicinira speaker agitwarwo kuria igagithiga kihenanie no aheanire ngugutu nake chief of security makuire nake tondu ni arogwo acoka ikirio itarara ria muria koguo makua hamwe no tararikia zakire no wega muno andu aria maraina guku revolution mathome kabuku kau wageta atia Parliament of Owls na by the way taitwe yo ri ndikuga gikundi kia dudu gitagwo Parliament of Owls uga a herd of cows is a herd of cows yes a Parliament of Owls gikundi kia nyoni icio cia hamwe no gwetagwo no gwetagwo tondu tuga school of fish kana pride of lions tugo na bunge ri dudu cia hamwe ito Parliament of Owls so literally symbolically thina wa revolution ino maita maingi ona ikiinwo ri twario haha 2003 ndio mashukuru ugerorire andu acio macokire kuheo itiri mbere na thutha ni hari kaundu kai tofauti andu mari na njuiri njeru makihakwo rangi
andå mekĩraga thuti tũng'ũ na ciahĩte ciande magĩkĩra cia 500,000 nĩguo na mĩcibi atĩ na mĩcibi maũndũ matigĩrĩ mambĩrĩria atĩ nĩ ũngĩarorire mũndũ ũguo ũkona mirioni ng'ima ndwarĩ ũhoro wa 2004 now kabuku kau rĩ ithako rĩu rĩrĩa mũthiarĩ kanyoni kau gagĩkerĩ nĩ karĩ o thamaki ĩni no nĩ gatuĩkire gaici mũno na gaicokia dictatorship no nĩ karamirie economy no gaikorwo ge gaici nĩ karaia no nĩ karareka cikinyĩre andũ arĩa nĩguo ĩni nĩ karamia economy no nĩ kareha karehetĩrĩria irio iria nyingaingĩ na gakenora mũno nĩ ndĩ ko tuthomaga irio nĩ matemo tutemaga nĩguo mũndũ kũhota gũthoma thome by the way rĩ okorwo nĩ twĩhota rĩ Ngai angĩgatũhe mweke ũngĩ rĩ nĩ ndĩrenda tũchambue rĩrĩ kiugo kĩu wa gweta nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa marũagĩrĩra ihoto cia ũmũndũ na marũagĩrĩra wagĩrĩru wa bũrũri moyo thamaki rĩ makagarũrũka anja ĩkoragwo thĩinĩ wa kabuku mũĩ mũno kandĩkirwo mĩaka ya tene mũno na gagĩcoka gagĩtaũrwo na lugha ya Gĩthweri na gataũrĩtwo 168 countries in the world getagwo Animal Farm shamba la wanyama gũkũ ithuĩ twataũrire shamba la wanyama atĩ rĩrĩa nyamũ ciarutire Mr. Manor thĩinĩ wa mũgũnda rĩ ngũrwe tondũ nĩcio ciatongoretie revolution rĩ ciaingĩra rĩ cieheria mwene mũgũnda na cia mũingata rĩ ngũrwe ciambĩrĩirie na kwamba kũrĩa nyamũ iria ciakuaga indo koguo mbarathi ĩrĩa yamenyerete gũtwaraga nyama kuma thĩinĩ wa mũgũnda kũmĩtwara nja rĩ nĩyo yambire kũrĩo nĩ ngũrwe ici ciaingĩra ngũrwe cigĩcoka cikĩrũgama na magũrũ merĩ na nĩcio igĩte mawatho mamwe ma marĩa ma kũhĩtũkio rĩ gũtirĩ nyamũ ĩkarũgama na magũrũ merĩ ta ũcio ũrarĩ gũkũ koguo ciothe ciikara na magũrũ mana nyamũ cia gũikara thĩ mũndũ ũcio nacokire kĩgarũrũka rĩu nĩ ibuku rĩrĩkagia na kuga atĩ rĩrĩa nyamũ ciarorire kũrĩa nyũmba thĩinĩ na tawa rĩ kũrĩa ciraingatire mwene mũgũnda rĩ ngũrwe ciroya snowball rĩrĩa marorire rĩ macoka marora mbica ya mũndũ ũrĩa ũrarĩ mwene rĩ marora rĩngĩ rĩ makarigwo harĩ na ũtigani ũrĩkũ wa ngũrwe na mũndũ ũrĩa ũraingatirwo nĩguo Nderitu arageria kuga atĩrĩrĩ ĩtagwo the paradox of revolutions andũ arĩa manarũĩrĩra ũthamaki makoragwo makĩrũĩrĩra ũthamaki magune andũ kana makorwo makĩrũĩrĩra megune merĩ do they want to etatorĩ ndona kwĩna thirikari tarau thaa ici rĩ kwĩna agitation nene mũno Ruto must go one term which is okay no arĩa matongoretie rĩ ona tũngĩmachambua one by one Fred Matiang'i Rigathi wa Gachagua Kalonzo wa Musyoka Martha Karua Eugene Wamalwa na andũ arĩa angĩ Amukisa Kitui ũmwe wao rĩ angĩikarĩra rĩ acoke agucia yangĩ rĩ mangĩcenjia maũndũ ũrĩa marekwo nĩ Ruto kana mangĩka take na matwarithio ũrĩa arenga kĩu nĩkĩo rĩ tũtangĩcokio matie maraheo kanya no na tũcoke history-inĩ tuge atĩrĩrĩ Kibaki rĩrĩa maingĩrire rĩ mahũraga Moi naki mahũraga Moi na kũhinyĩrĩria economy na kwaga kũrĩkũria makamũhũra na unyanyasaji wa haki za kibinadamu na makamũhũra na corruption na uici wa indo cia mũingĩ na land grabbing naki rĩrĩa Kibaki aingĩrire rĩ ministry ya mĩgũnda anengerire mũndũ wetagwo Kimunya ministry ya trade ikinengerwo Muhisa Kitui ministry ya finance ikinengerwo mũndũ wetagwo Mwiraria ministry ya justice ikinengerwo Kiraito wa Mũrũngi ministry ya energy na kesi gikineanwo na ministry ya githomo kineo Saitoti maũndũ marĩa mothe matumĩte mũingĩ wa Ngai umĩre ũrute Moi ukiuga Moi must go yote yawezekana bila Moi rĩrĩa mũingĩ wetĩkĩrire rwĩmbo rũu rĩ tondũ mũingĩ ũrorete hihi gũgĩtĩkĩra one term rĩ behind one term what is the difference tondũ ciũria icio rĩ na by the way ũmũthĩ nĩwega twĩre andũ atĩrĩrĩ ti siasa nĩ Nderitu wathogotha ũhoro wa ibuku rĩngĩ twĩra ũrĩa maũndũ mathiaga na tondũ no tũkwaria kaũndũ kau kegiĩ haha rĩ igũrũ rĩgiĩ siasa rĩ tũtiroiga atĩ ũrĩa andũ maroiga nĩ kwagĩrĩire kana gũte tũroria atĩrĩrĩ nĩwega kwĩyũragia atĩrĩrĩ na nĩguo tũngĩenda tabarĩra ta ĩno ĩgatigaga andũ makĩyũria tondũ twaina rwĩmbo na twainithio rĩ mũinithia wa ruo rĩ nĩ embodiment
ya change no eke ogwo roigai kana nĩ ithuĩ arenda tumumirie twoimĩra kũu arenda tũkinyeri either ahana ta ũrĩa wĩkuo kana thũke makĩria nĩyo call ĩrĩa ingĩkorwo nayo harĩa andũ aya othe marenda gĩtĩ gĩa president 2027 acio ndakĩgwetha ngwĩciria major nĩ andũ 6 main nĩ andũ 6 na ũngĩkĩna narrow down nĩ maragĩtigara andũ 3 na ũngĩkĩna narrow down makĩria mũno rĩ gũgĩtigara andũ 2 andũ acio rĩ nĩ wega tũmathuthurie ona tũkĩinaga one term Ruto must go nĩ wega tũyũrie atĩrĩrĩ ũmwe wa aya me haha 6 rĩ no harĩa tũngĩhoka atĩ ndakagarũra igoti rĩrĩa rĩrekĩragwo nĩ Ruto arĩongerere ibungo iratu iria Ruto arekeraga maciongerere ndira gĩtĩ kĩrĩa Ruto araikaragĩra makĩongerere mĩkondoro ya gũkĩiganĩra merely they are not going to do anything exceptionally different tondũ ũngĩrora Kibaki aingĩra-rĩ Kibaki nĩ acenjirie maũndũ na njĩra nene mũno hau ndiho nyuma tareke tũcoke ibuku rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kũririkania andũ Parliament of Alls ibuku rĩa nyitĩte-rĩ na hihi Nderitu nĩ akĩrĩgweta-rĩ nĩ ibuku nyendete mũno na ti ibuku pase nĩ rĩtagwo na gĩthũngũ Anthology of Short Stories na rĩtwa rĩtatĩ na gĩthweri na hadithi nyinginezo tondũ atarĩu wewe kĩte short story rĩkũ Nderitu no ririkane mũndũ Jeff mũgĩa kũririkana hatirĩ ũhoro tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ no ni tondũ ndakiumire thutha-inĩ rĩ niĩ ndekĩte gabuku getagwo Half a Day and Other Stories koguo ibuku rĩa mũthemba ta ũyũ rĩ na nĩ tũigĩte haha rĩ rĩkoragwo rĩ nĩ karũgano kamwe ge thĩinĩ wa ibuku rĩu koya title no hena tũtũrũgano tũingĩ twĩho koguo ti ibuku rĩmwe koguo rĩ nĩ ibuku rĩna mabuku 11 tondũ hena tũrũgano 11 na andũ arĩa mareka thaa ici harĩ Yellow Sun and something harĩ ibuku rĩngĩ rĩetagwo rĩkĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno na rĩarĩ rĩega mũno twanathoma na Nderitu haha tũkagweta rĩetagwo Africa Kills Her Son and Other Stories koguo rĩ mabuku mekagwo high school makome ma mĩthemba ĩtatũ tũigire nĩ kũrĩ novel tũgĩcoka tũkiuga nĩ kũrĩ play teyo tũreta Parliament of Alls na nĩ hakoragwo na short stories nĩyo twĩnayo mũthenya wa mũthĩ ya gĩthweri na short story ĩrĩa twĩnayo rĩ nĩ very interesting andũ arĩa maratũthikĩrĩria rĩ tathikĩrĩriai tũrũgano tũu tuothe mwerwo nĩ Nderitu mũndũ ũrĩa watũcokanĩrĩirie na nĩ ũretwo KW wa Mitira mũhariri na ndeci mũhariri nĩ editor na publisher nĩ Focus Publishers rĩ etire harĩ tũrũgano 11 rĩ areherwo nĩ ministry ya gĩthomo rĩ erwo rĩu tũtũ nĩ tũgũthomwo rĩ tondũ no aheo mandate ya kũharĩrĩria rĩ oire title ya karũgano kamwe agĩgĩta karũgano kau na hadithi nyinginezo koguo hena hadithi 11 no oya kamwe agatua title ibuku rĩrĩkũ na nĩko karetwo na mũthikĩrĩrie amĩta Mayai Waziri wa Marathi na hadithi nyingine andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathoma literature rĩ tũkoragwo na maũndũ merĩ literature is both literal literal nĩ kuga atĩrĩrĩ oguo wona kĩu wathoma nĩ kĩ na nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo symbolic symbolic nĩ meaning ĩrĩa hithe direct meaning ĩtagwo literal meaning na meaning na ĩrĩa hithe ĩtagwo symbolic meaning maana fiche maana fiche ya ibuku rĩrĩ Mayai Waziri wa Marathi rĩ nĩguo rũgano rũretwo no nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ na nĩrĩa twĩyũria ũguo ta athikĩrĩria Inooro FM we nĩraigua title ĩyo njega kana ĩna mahĩtia Mayai Waziri wa Marathi tũkũmenya twathoma rũgano na nĩ tũgũrũthoma rũkorwo rũgano rwa kerĩ ngũciria Nderitu nĩ ũndũ wa mathaa rĩ tũgũthoma twĩrĩ tũngĩkahota gũcoka haha rĩ no nyende njuke ndĩmũthomere tũngĩ twĩrĩ tondũ o rũgano rũkuĩte theme tofauti tondũ rũgano rũgweta Pwaguzi na Siku ya Mganga maragia ũhoro wa ũragũri nogo na ũrĩa ũhũthĩkaga biacara-inĩ ũrĩa andũ mahũthagĩra ũgo ciaca-inĩ ũrĩa andũ mahũthagĩra ũgo bamĩrĩ-inĩ nginya mũtumia nĩarenda gũthiĩ kwago akagĩa ihu akohenda nĩ he rũgano rũngetwo Ndimi za Mauti rĩ nĩ rũgano rwandĩkĩtwo nĩ mwandĩki akĩarĩrĩria actually mwandĩki ũcio rĩ tondũ nĩ wega tũmũgwete rĩ etagwo Timothy Arege rĩ andĩkĩre ibuku rĩu akĩgeria ku understand nĩkĩ gĩtũmĩte thukuru ihena gũkũ ikamba-inĩ thukuru yahire na ĩgĩcina ciana na andũ nĩ moĩ thukuru yetagwo Changuri school nĩ mũririkanaga Kĩanguri no gĩthomo Changuri boys thukuru nĩ yacinirwo na nĩ gũcinwo yacinirwo ibuku rĩu gĩtwo Ndimi za Mauti rĩ Ndimi za Mauti nĩ kuga nĩ nĩmĩ cia gĩkuũ gũtirĩ mwana umĩrire kũndũ kũu na nĩ gwacokire nĩ nĩmbe cia gĩkuũ
gutiri mana umirire thukuru yo yahia na ni gwacokire kugia na changes, policy changes kuri maundu moka magacenjia umuthi uyu ri mirango ya dormitory cia thukuru ri ndithondekagwo ihiguke na thiini ihigukaga na nja. Number 2 dirisha ciothe citire grills cihigukaga niki niki tondu kungigia ugwatire ciana no nginya iria cikuhota gwithara ri muhuthie muno mwitharire wacio niguo cihote kuhonoka. Koguo ndimi za mauti ri ya informirwo ni tragedy ya happenite guku Kenya na orugano ruria rukihana rugano ruria to Mukimbizi ri ti Mukimbizi mundu utengeraga rendekitwo ni John Habwe ni Mukimbizi refugee ndirito ne gweto igatiriri na ni nyendete tabarire no muno tondu korwo ni tugia matha twateithia andu aitu. Mukimbizi ni refugee andu aingi muno arĩa me America ri African, Caucasians, South American, Latinos monete na kanua ona kuri angi mekirirwo ndege magitwarwo kwao Colombia. President waku akirega kumamukira ndege yacoka America. Trump akiuga bururi ucio ni awikirira tariffs ya 87%. Ugo niguo gutikinde kio kingira na maundu maria mothe marekaga na America ni mathira. President ucio kire kuhura thimu wa Colombia akiuga marehe ona ko kwina ngiri werehe andu acio ningumareke o mundu gukiri kuria imite. Na riu uria Trump atoi ri ni kumenya andu aria othe maracokio kuma America gutwarwo njari mathite meka atene muno angiona matiyo kuma rero ni kwao ni aguka wao mathamite angi matwarito me ngombo. Trump arekire go last week aracererwo ni ma president mana ma Africa umwe wao ri uri urarekirwo ariere mararia uyu araria hari mo araririe arakania Trump muno arero na githungu ke ni aramuria atiriri wa Liberia president wa Liberia muthuri mukuru biu aramuria atiriri na ndio kumenya buru ara succeedire etutego wa Liberia ara succeedire mutumia Ellen Johnson ti George Weah muthaki wa sorry mutumia ari ho mutumia succeedire ni George Weah riu uyu no racokire George Weah muthuri ucio ri araririe githungu kiega Trump araigua ndangikira ngore yake irahinguka amuria na mundu kawe wathomeire ku tondu hana ta yangi githungu kiu na tondu aracokagia ri riu niguo ataramenya na nikio Mukimbizi arandika ikaiga mathina maria mageragirwo ni refugees akauga atiriri ati Trump aramuragia atiriri ene kada tondu enda kwaria muno ri ndiramenya kana ni compliment ndukimenya na tondu Trump atawika kiundu ri ndiraragia muno no kuyore gatiriri yes sir thank you Mr President akamuri we jira wathomeire kana wathomeire guku kana wathomeire guku gafu tondu ri kwa uragere ukijira niki riu kana yori irambia guthekana tu kan easy timu ya Trump iri hakuhiri mahatuka very easy mamira agiru kiu nikega muno it is unlike the Africans kemudu kiu ri ndugitire thoni kiaragio uri gikwenda riu ri Mukimbizi ri nirugano rwariri uri Trump atoi ri ni ati Liberia ri is an annex of America ni bururi wa creatirwo ni Americans are medraga gugacoka Africa kuria moimite agi moimite Senegal agi moimite Ghana as early as 1700s riu America ri president umwe akiuga atiri no andu makona mwito wa gugacoka Africa ri we create a country for them makimeta Liberia ungirora federal ya America na federal ya Liberia ni ihanaine otore federal itu iko ihanaine na ya South Sudan ni ihanaine muno tondu this was an annex of America magikio kuria mathi macoke andu acio ri githungu ni kimwe ona visa negotiation visa free kuingira ifukurire ri tukiurania ri mayai waziri wa marathi ni kuga atiriri matumbe minister matumbe wa mirimo ugo no gufukuriretwo karugano akaretwo minister matumbe matheri wa marathi ni kumuruma maramuruma na mathayo ni mathayo tumite minister matumbe mathayo wa mirimo ati bururi ucio andu marakarite mundu ucio handu hakuonekaga minister wa ugima wa mwiri ri uyo nekaga hano minister wa mirimo tondu mitugo yake na meikarira na bururi uria wahanaga na uria ministry iyo ahetwo ri na nigumwira nikiri ona bicere haha ri ni kuonania ri ungirora bicere haha ri ni ukuona minister uyu ndungiciragia tondu ni athite nginya akahana ta agurukire ungirora wega nginya akihingura fridge no arahingura ni fridge arageria kuruta irio na fridge no ahingura ri ciana ici urona guku ri ci thiini wa fridge of course it's not easy ati ciana no cikorwo thiini wa fridge ati cirenda kuruta irio fridge thiini no ciana ri itingingira fridge not ifuku riratuonia atiriri na umuthe twa kwa gucambua ngothi tondu twauma
mugi understand ngothi ino ri the cover of the book you have understood the book half ati ciana ici cie thiini wa fridge cikiruta irio na fridge iyo ri iri ona riko. Is it possible ati fridge no ikorwo ina riko thiini? Ti possible. No nikiratuma one uguo tondu ena manyamu mwandiki wa ibuku etaga Mazinga Ombwe. Minister igira gwake ne ngatire muka by the way ndakona muka na ciana ni ciorire riu aingiraga nyumba yake nyika aikara ite-ini ri akaigua ndirisha ikihingura aya ehugura ri akaigua murango wake ka icio ni ngomi riu nicio icio Mazinga Ombwe ni mo icio riu ri athie ri akaigua fridge ikiguthagutho athie kurora ri akakora twana tuthiru twina kwa ciako na marasmus tuhutite turahingura fridge na twana tuhuri to twari kenda ri kana gatutongoragia ri kari gake akauma njaugiriirie security yake yuke imuone security ni inukire tondu imurekirie na inuka koguo ri understand atiriri karugano ka tugikara tondu tugukarora koni mundu mwega ri ndagietagwo one ndagiretwo maya ona ko rito reke ni mayai ri agiretwo Mayai waziri wa afya no haha ri aretwo Mayai waziri wa marathi na ko rito reke ri matumbi ri agititwo minister wa gima wake no ibuku ri na mwandiki wa rio ri aramwita Mayai wa ni uguretwo Mathayo u ni minister Mathayo muno na ni minister wa mirimo ti minister wa kuhonia mirimo u ni minister wa mirimo turugano tu tuothe ri ni wega ukinyita uguo tukiambiriria ri ni ukuhota kuingira meciria-ini ma mwandiki na we uria atiriri ma minister maria tukoragwo na muri all department ri taru ndaigwa muthuri wetirwo Ndiritu ne kuhostite cabinet secretary in charge of ICT mundu wetirwo Kabogo na Kabogo ni minister wa ICT o minister ri akene minister yake minister wa health etagwo Duale minister wa interior etagwo Kipchumba Murkomen umuthi ibuku ringi andikwo ri ria Murkomen ri agitwo waziri wa usalama kana agitwo waziri wa vifo leo context niyo minister wa trade umuthi etagwo Lee Kinyanjui umuthi kungiandikwo ri angiandikwo atia this is what the writer mwandiki wa ibuku riri arenda kuga atiriri kio cha jamii ni fasihi kana fasihi ni kio cha jamii literature mirrors the society kugiga mwandiki wina ururu na karamu ri tondu ona Ndiritu menya thomire maundu ma wandiki angikara thi uguo ri na karamu ri tuge turenda kwariria uhoro wa minister wa uhandi wa miti ri minister wa environment yo muthi ri is she more of environmental champion or lesser riu kiri kitu tigucokeria haha mwandiki wa karamu ri niwe ngira karamu andike oige uria amwita mundu wandikite ibuku riri ri amwitire minister wa Mathayo minister Mathayo mundu cietirwo Mathayo minister Mathayo wa mirimo ngwenda tuike uguo ri tukiaragiriria karugano kau ri tukaingire na tutana kaingira ri mundu wetirwo ndugu yangu mundu wa ithira mungari yes ni tukwambiria na karugano ke haha toiga hena turugano 11 na turugano tukuhota guthoma ni twiri umuthi na andu acio ni twira andu ringi muthii mwethe kabuku kau ni kabuku kega ungithoma karugano kamwe o utuku kana ungithoma na twana twaku kana mungithoma ta arata tukwambiria na karugano ka maundu maria matwigie muno karugano karetwo uteuzi wa moyoni ni kugatana na Gikuyu wa morani wa ngoro kana uteuzi ni uguo ni decisions of the heart na Gikuyu ni kuga atia ni itua matua ma ngoro niguo ona no ajira ndugakiria hau uteuzi na tondu ni uteuzi ti mateuzi ri koguo ni uteuzi ni singular uteuzi wa moyoni uteuzi ndire singular na plural Githweri ni teuzi nyingi uteuzi ni umwe koguo tukiwa matua ma ngoro ri na Gikuyu uteuzi singular ni maziri itua ndio tuigua ni tutikabe kuga matua tondu heitua ri harira atuo itua ria ngoro na rugano rwo reketwo ni mundu wetagwo Raya Timami ndĩreciria nĩ mũndũ umĩte coast tondũ ona marĩtwa ma characters rĩ nĩ mũndũ wa coast na makiria mũno hihi nĩ Lamu etwo governor akũrĩa Lamu Issa Timami very good rĩu ũyũ aretwo Raya Timami ndioko hihi nĩ yao no ona wandĩki-inĩ wake rĩ nĩ ũkũhota kuona marĩtwa marĩa arahũthĩra na nĩ tũkũmaingĩra rĩ nĩ marĩtwa ma andũ ana kũu tondũ main character rĩ aretwo Zena Saidi okay Zena Said ni andu ana kuria Mombatha karugano gatoka thura ni undu wa riri tukambiririe nako niguo ndu mangicunga ri macunge moi
matua maria mangi matuaga hindi ya githurano ri ti hindi matuagwo aca na matua maria matuaga hindi ya githurano matiko me manyu mangi ni kuhingicwo muhingicagwo na mangi ni kumenithio mumenithagio taru matua maria twatuire 2022 ri maingi mamo mari marumena ni kumena mundu ngania hi ni umenire governor ni umenire senator ni umenire ngania ni umenire president kana ni umenire mundu urarehe president watua itua na marakara watua itua na rumena watua itua na bias handu ha guthi guthura ugathi guthurwo kwo very good exactly koguo ri marakara maya maku na rumena ri matina guteithia guthura aca maguteithia guthurwo kwo wathi kuruta kana gwikira uria uguturithia ucio tarenda taru ri ukoneta guku gwitu bururi ri Uhuru Kenyatta ri andu aria matuthikiriria mathire guikia kura na marakara ma kumuturithia ati mamuturithia kugo ni kumuturithia mamuturithagia okorwo ni iteta cia governor senator woman andu mathire guikia na matua ma kiama maguthurira ucio makurakara kiama kia Jubilee to nikio yakire prominent na cia maire ingi ciari cia kirima-ini cithie cigaconorithio tutiguthura ona gikiama gitu tugithura kiu kingi maundu mau tihinde moka rugano ruru ri rurambiriria na kuga atiriri kuri muiritu warugamaga igiti gia siasa wetagwo Zina Said na muiritu uyu ri ni akimenyete ati wanaruta nguo ri hatikoragwo ndungi gwithamba na guciruta no ingire bafu kana ruwi unywe maĩ withambe na nemenyete atiriri ihinda riri ria siasa ri ni rikire thoni nyingi na thoni icio ri ciukanaga na maheni maria maigagirirwo mwethi wa giti kana ni mama kana ti mama na makiria muno iko no mutumia na gakiuga atiriri hindi no yo iria mundu arumagwo na ciugo ona we tari waigua true gukihera maundu wikite kana utekire ona we tari waigua muiritu uretwo Zina ri mwandiko ibuku ni ugatiriri ati hindi ya campaign ino ya hindi ya Zina ya guthura mubunge wa itura rietagwo Mutondo Kaskazini nona ahuthira Mutondo North Mutondo North tika Tondo North Mutondo North Tondo ni Mutondo Kaskazini Mutondo niki Mutondo na gikuyu gutu mundu to ni Mutondo yes ni Mutondo wa Ndoro koguo ri ona constituency yo ri no ndakatheri ni gwarambita na muiritu uretwo Zina Zaidi ri ni ugucoka kuona kire gatuma constituency no yetwo Mutondo North Tondo ni Mutondo ya North ni na gikuyu niki ni rugongo rugongo Mutondo wa rugongo ri maundu uria maricoka guthurana ri ni ukuona biu andu aya mari Ndoro tondu ni Ndoro ya rugongo uria maricoka gutua matua na uria magwika ri mwandiki wa ibuku arenda gukuonia thina ndoimite hario muiritu urarugama aca na ni wari wa mbere makauga atiriri for the first time ihinda riri ni kwarutitwo mubunge wa mbere mutumia gutire kwa mutumia ungiretha giti Mutondo North mutumia uyu ni wari wa mbere gwetha giti kia mubunge na mutumia uyu ri ndakire mugeni maitho-ini mandu tondu itura riu ri nio ikaine ati baba wao ni athomithagia ciana no ndathomithagia cia iritu tondu ithetikitie muiritu ni wa kuhika koguo nare wakinya 4 wetindika muno wakinya 8 ndangigutwara secondary riu ri mutumia uyu retwo Zena ri ni agikinyire handu akinya 8 na baba oda na mwethera mbeca cia guthie na mbere ri agikihika na hikirio ni kandetagwo Ali no na marito makianda ko ni tugire ona ni wega niguo andu mategecire turari horo wa Gatundu North kana turari horo wa Kigumo kana turari horo wa Kwanyu turari horo wa ibuku riri rihana iracoka koiga atiriri mutumia uyu haria akinyire kirathi gia saba gia mugwanja guti mundu akiandika ibuku andika uhoro wa class 7 system iri ingi mundu akinya haria mugwanja ri gakiuga ndakihutukire wega na ucio ndwakiri undu wa gukimakania tondu ungirora wira uria wothe ukoragwo wigirirwo mwana wa kairitu ri ndangiahotire guthoma maundu maria me society ini ona guthoma kwa muiritu ti undu wa wina kurio ri baba wao nake ri ngoro-ini yake ri ndakiri na bata wa gugitwara ciana thukuru muno cia iritu riu muiritu uyu ri gutiakio ire hinda iraya gugikinya githee na kuratuka ni githee kiari gikurakuru gikimura ni gikumuhikia muiritu cio atikirire kuhika na baba one arenda horo cio muno ri agigithie kuria marathi guikara na murume wake ri gutire hinda iraihu Zina muiritu atari aramenya ahikio ni
mwena ibuku andikite ndungu ahikio ni nungu nira ni nungu ndungu na ndungu ri na githweri ri andu aya marathikiriria ri no mamenye atiriri ndungu ni kuga na githweri asiekuwa na thamani koguo na gikuyu kiaga ahikirio ni kihangara aya arire alikuwa mwanaume ndungu na ndakuhiria ndungu na ndina eni nginya kihariro ni githuri gitari na kihariro na ni githuri kihangara koguo kiu nikio kiamuhikirie mwiritu uyu ri kana kihunguio na actually kiugo ni kiaga ni kiu ahikirio mwiritu ahikio ni kihunguio mwiritu uyu ri atanaikara muno ri ni acokire kumenya muthuri we hari maundu ekaga na ndaramamenya ni mariko agokaga acereirwo tuku agoka acereirwo ruci agoka rucini na orio kiuria no ngudi urari ku ithe waci makofi na ngudi zena kirakara gicoka kwao acoka kwao ri agithia kira nyina agikimera riu ri kihiko giakwa ri kirathi uno kiure ke nyina amuririe ri kahe kindu tamuheaga kana ko tamuheaga uri arenda kahe kindu rakiuma muthuri guo kana ko tamuheaga uri areka atia riu ri ifukune ni ndako expose bias ya riri mutumia ndari mwanamke hana lake mutumia ndari gwa kurira tondu wahika kuru tondu acoka kuria ciari nyina ona ti baba gwethero mahetie ro nyina mutumia regie ku understand mathina ma kihiko niwe wamuria ungiona uguo actually amerina kumwira atiriri pengine mwanangu hutimizi wajibu lako blame eko ona ndenda kumenya oro ari thina ni mutumia agicoka akimuria kahe kindu utamuheaga kana ka utamuheaga uri arenda riu ria kaiti tukonire uguo ri kerire nyina atiriri mama na yatenda yote lakini hata hajali sijui nifanye nini guti undu itekaga na guti undu itekaga uri arenda no ndi uri agwika riu mwiritu ucio ri ni agicokire kwa murume na kile kama cokio kwa murume ri ndanacoka kwa murume gutura acoka kwa murume kwipanga akorwo amenya uri agwika tondu niona kwa ndagaika atia kwa ndaretikirwo ndagacoka ndakagĩa na wĩtĩkĩrĩku akimenya nĩ akehera rĩu rĩ mũhiki ũrĩa etwo Zina rĩ agĩgĩcoka akĩra mũthuriwe auma gũcera kwa nyina na nĩerwo nĩ nyina na ithe mamũgeithie na makĩũria nĩkĩ atathiaga gũcera nĩ bara atarenda ĩ tondũ kĩrĩa agũthiĩte gwetha rĩ ndanona maũndũ maya mothe rĩ muhiki uyu wetagwo Zina kana muiritu wetagwo Zina mutumia wa Ali ni amomiriirie muno na turari horo ci tondu nona no ararugama MP no mwandiki wifuku nenda mumenye agigakinya gwetha gitiri ni mathina mariku endaga guka kwa address na ni maundu mariku wegereire andu aria methaga itiri makoragwo moe atia mathina ma andu aria marenda kurugamirira mutumia uyu ri akenda kuingira bunge ri arenda kuingira tondu ena maundu specific na nari maria ni cemanio-ini nari thie kuga nie mungihe giti kia bunge geko no andu aria methaga itiri matiuga uria mageka moka kuga ndoka na kiama ithuĩ tũrĩ a DCP ithuĩ tũrĩ a Jubilee ithuĩ tũrĩ a UDA na tũrenda kiama thurirai munene thigari matiri undu wina kurio ri mangiro moka kuga sisi ni KANU sisi KANU sisi UDA matiri no ndu kuga atiriri tushapofika katika bunge tutayatengeneza maadili yenu na tutaunda sheria za kusaidia elimu ikuwe bure tondu kibaki augaga ni ndaingirari ngamuhe githomo gietu maundu ma muthabato ucio Zinari ibikura kiuga atiriri mutumia acoka kwao ri arikanagio o uria we mutumia uria gikora gikara mucie na muthuri wake no uria gikora kimenyerera ciana no uria gikora akireka kihiko gitikahagukei ni tondu wa marakara athuri no aria na ndora mako makiuga athuri no aria ona ti athuri ni atumia uguo mwana wa kairetu wina kihiko kina thina ri agicoka kwao mundu wa mbere kumucokia riko riu aroima ri ndakoragwo ari ithe ni nyina akoragwo ari nyina tondu nyina ri ni undu wa mutondo na ciagago cia wendo iria ahitukiire ri ndange imagine mundu no ime kwa muthuri we no kairetu gaka gake ri ni undu wa ma opportunity maria kangigwa kiona ri ni kara imagine a life without a husband no nyina ndange imagine tondu na muthuri mutumia utari muthuri ni kigigi
kurikana na society yo yao muthuri mutumia uraiga ati we etagwo ng'ani na ndai na muthuri ri ni kigi kia mundu na nyina ndangenda ari ake mahane ciege no kairetu ri ni karageria kuga ati na nyina ndaranyita uyu ri tirio ndarehaga mucii uyu ri tiguka ciana na itimui uyu ri tikumenya na njikiraga ki uyu na tikumenya kire kiriyagwo nyina ndarenda kumenya mau mothe nyina ri aroiga no nginya koni we ina mahitia athuri nto moe muno no nginya koni we ina ki no ina mahitia ku arathie ri atwaritwo ni mahitia maku the blame always falling on women matiko fikiri auga atiriri undu ramu makagia muno Zina ri na atahota kwira nyina ri ni ati we ri ni ahuragwo muno nginya bara ya mwiri na akarumwo ciugo ciari na thithi ni muthuri uriku muthuri nako nuko miriria thina ri na maira ma nyumba ri no reri ri na mau mangiri ni mau matingi makia ugu niguo rageria kwira nyina ko ranjira nyumiririe ukia muci uyu ri kana ranjira nyumiririe mawira ma nyumba ta mutumia ri no reri na maundu maria maingiri mo matingi maka mo maundu mangituma make nyina ni akoretwo we omiriirie uhoro wa thina na kurerwo na miaka miingi ndakoretwo akinegena tondu ona murume ndamenyaga mathina maria nyina aragerera riu nyina wa Zina koguo nyina akiuga thina no nginya akorwo ni weri ni reflection yake mwenyewe ati agikoni ni ngereire hana ngakinya hau ngamurera mukaigana ri weri thina waku ukiriha no karito akamwira atiri no ni wendi ndo no kihurwo na ndida igwa baba agwita ciugo ti thina uraduta kwa muthuri wakwa ndenda unyite atiriri ni mwiri wakwa ahuraga na ni irumia numaga na uguo niguo ndenda wambe unyite ti thina uratuma nyuma ki wakwa riu ri na akinya handu agikiuga atiriri Mungu alipopenda milango ya heri ilifunguliwa na wakaupa umaskini kisogo uguo niguo nyina arike na kwira mwari ati rira Ngai akenda ri thina ni ugathira kwanyu na thina uyu ri otore wathirire guku ri thina tukiwonia etagote haha etago igoti eni ati thina wathirire guku tukihura teke na tukiwonia igoti ona gwaku no ugathira no thina uri na thina na muiritu yo ti thina ndenda athikiririe tumanyite uguo ati maundu ma gukorwo aringagwo ta ndarama mambo ya kufanywa ngoma ndio Zina alio yaona ni shida muno nini bare raduta guku ti thina no bare no ri huragwo ta ndarama huragwo ta ndarama na kwa mari ni nyumiririe muno miaka mingi no muthuri uyu ri ndanyitaga miaka ni 3 ni thirite na ona wendo ugakeha uguo niguo muiritu arera nyina riu ona itunda ria wendo ri ritirikaga tondu hindi ciothe no pupu no ndarama na kuria roima ri ndimenyaga nuko imiga tondu okaga rimwe utuku na rimwe akararaja akaremwo ni guka koguo ona itunda ria rinyitithanagia kihiko ta ria wendo ri ni ria kire atia ni ria thirire guku aicoka kiuga atiriri tondu mami ndanyitwo rero iga ri ni ngukiririria na ndigukiririria mucii ngukiririria na maria ndinamo na rimwe ria maundu mau ri ni ati ali kana muthuri we kiria giothe gigutigara gatagati gaitu nake na makiria muno rari horo wa ciana ndire mundu ngera na ciana ciakwa guciethera njira na meke ya maundu maria gukorwo ngika ndaramenya ni maundu mariko na ndarauga no ni arikitie meciria makuga guku ndagutura tuagwo ndarama ifukure ndiracoka rikauga atiriri ku kwa muciiri ku maikaraga ri kana nyumba yo yao marereirwo ku nyumba-ini ya ariku marereirwo ri nikuo yacokire kurehwo ta muhiki ito radio tukiguranaga ukarehe muithitu kwanyu ithu tukire Nairobi tukire na maundu muno no ni ati gicagi-ini maita maingi ciana cia tuhi mundu aguranagira kuria aciarirwo koguo mundu ule woka mugeni ni muiritu tiwe wathie riu ri arire no gwa hanaga na ni Mombasa nyumba ria ziko zikihana coast ati ari akoretwo ena githunu ndiure gita waka ndiure ithono cia Lamu andu aria macio iri ni nyeki na ndirenda kumita nyeki mabati mau makoragwo me nyeki ni culture yao tondu wa urugari ciitagwo nyumba cia migutu
magutu maure igutu reure in fact ne minazi magitana itono mathia magacuhura minana maina metabatia coconut mahuti ma coconut na ali agakiuga wetaka ona wira muingi to no kuingira iria-ini na kuruta thamaki koguo aingira iria-ini athie na kou magucoka ri wende coka mutumia na kumenyekerecia na ikuria Zina ona ule kurathie no gukirakiraga na twana twake akauga atiriri tondu ariri kwi nyina ari muthuri uyu uri ari muthamaki nyina ndona mahitia koguo na Zina ndangehotire kwira nyina wa murume maundu mari arekwo tondu uyu ni mwanake ngoro-ini ya nyina akoragwo muthamaki koguo ndangira muthuri ni areka urumuka na ciana na ndangimwira agarurire koguo nona muiritu uyu kwao ndari na gwa guthie na kwa mother in law uria wingi gukorwo akira mwana wake nawe mutumia ndaigagwo uri ungimuhutia hanini mamu agabaga ta njoka ungithi kumwira your son sirathi sekurukire ndio na murata hau na akiraga ki mamake hakunena lolote maanake kwa rohoni mwa mama yake Ali alikuwa kama mfalme uthamaki gugu tu ndungitaithika kuria atakalo na aizalo Ali ndio yanayofanyika uria Ali arenda kwi nyina na kiria endaga ugu niguo nyina ekaga na ndangimwira undu koguo Ali akoretwo akiblame muka akoiga Zina niwe thina wa muciĩ ũrĩkũ no uyu uri ni mutumia no uri thina wake ni ũrĩkũ akoiga huyu mama kisirani sana huyu hatuwezi tukapelekana riu ri turoiga atiriri tugiuka kurora karugano gaka riu tucoke ati ni giti aretha mutumia uyu ni athire akinoga muthenya umwe na akiuga atiriri siku hiyo alipoamua kutoka kwa mumewe Zina aliona amepata utulivu rohoni kwaja ati ngoro yake ni yahorerire muno riria atuire ni akuma kwa murume na akifanga ni aguthie aigwire ahutha ngoro na akigwa ahutha akawa mwepesi ni kuga atia ni akurituheirwo koguo ni akatia ni ahuthirwo kanona ni aliruka muno alijihisi mwepesi akawa anagojea tu Ali aingie ambwagie shindo etereire jambe coke hwaini imogoromokere akimogoromokera uguo Ali ni akumenya muiritu ndari wao uguo niguo mutumia arabanga gwika riu ri karugano kau gothe ri karikagia na kuga atiriri mutumia ucio ri kama kawaida Ali ni aingirire na marakara murume akiingira nguraga urugame hau oroguo niguo tumbe tuigue ndumiriri ihaha na maundu ma turenda kwiraga andu aingi atiriri no wega ni mutonyaga ng'enda-ini no ni wega guthoma na ni wega na kumenya mabuku maria ciana irathoma niguo ukiona ciana hihi igika maundu maria ireka mumenyage marauta maundu macio nako etiguo niguo na nona hanika iretu tuiretu ri rugano ruru ri tuiretu ni turatugerio muno tondu ni turonio no tume mucie tuhikite kugikwa kwina amba so domestic violence is a predominant theme here to whose advantage na nio iri tumakarugame ino nio iri tumari oime na maundu mani mori guthii guthondeka mawatho bunge ni undu wa tuiretu na ciana cia tuiretu na ihiko good haya hihi wihokeire o andu aku aria wendete we no cio wihokagira uigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru no wihokagira hihi gukwira indo ciaku iria wendete muno kana iria wona ni cia bata muno no cio gutwaraga wira-ini kiharo-ini kia ndege riria urenda kumagara kana mathaa motu ku hindi iria urauma thabari ukiinuka gwaku riu kwina WeGo na WeGo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena uigirĩrĩki munene undu mwega ni ati customer ni maraheo cashback wona mathii thabari ciao na WeGo urabatara gwika undu muhuthu ura download app ya WeGo kuma Play Store kana App Store na kana ugitume ritwa WeGo na WeGo riandikagwo WEGO utume WeGo kuri 20425 nigetha nawe ukuo na ushaba WeGo let's go tukamba wikiri hanini tukicokereria kahinda gathare haraya what a liberty what a disrespect you're taking with your people and his servants did no respect for his imperial majesty rude and out of order you must suffer by that yeah
You know the trouble black man king, white boy, no trouble black man king. No the trouble black man king, white boy, no trouble black man king. Weight is on your shoulder if you trouble black man king. Weight is on your shoulder if you trouble black man king. Say you love the trouble black man king, white boy, no trouble black man king. Love the touch black man king, white boy, no trouble black man king. Weight is on your shoulder if you trouble black man king. Weight is on your shoulder if you trouble the black man king. You brought I down here, then you slave I. No respect for the sons of Rastafari. You slave I already, and all in your intention. Hey, but if you think you're bad on me, come try it again. What? You know the trouble black man king, white boy, the trouble black man king. The trouble the black man king, white boy, the trouble the black man king. Weight is on your shoulder if you trouble the black man king. Weight is on your shoulder if you trouble the black man king. Just a deal with the people like world police. Fire! Behavior like those they don't enjoy. People know good things, man. And if you give them a fly in your air jeep, you just tell them they can't enjoy themselves. Thou shalt not smoke. You know if you touch black man king, white boy, no trouble the black man king. You know if you trouble black man king, white boy, no trouble black man king. For it is on your shoulder if you trouble black man king. Yeah, it is on your shoulder if you trouble black man king. Just the other day I found round on Trinidad, just round the sun, a sister island to my island. And early in the morning I saw my grandmother, was forwarding to cane piece to cut sugar. Naikigwa ni rwimbo rwa Joseph Hills. Oh yes. Itago Black Man King. Black Man King. Rwimbo rwa 1998. 1998. Dali seko dali. Zaki dali mushiri. Gordon. Mwaka uliko. By the 1998 kwena ndo matari ya hiyo. 98 tuliakira uko tumundo gitu ona gukiura mbura ire yari ya 97. 98 niguo ndahuthurire bairo ria mbere. No ari primary. Dali class 4. 98. Ona Moi akoretwo atiga gutuhe iria ni kumugia mukiuga Moi must go. Rethirire twithiri. No kuma hindi ndatuhe iria ringi. Riu ri kinothia. Ni no tukathie no tukotha ona rugano rungi na rungi. Tondu ngucia yo ntavada tukiambiriria oro kuoyaga mafuku matiganite. Na he kaundu kamwe twagwetanagia ona thirikari. Ikoragia ni mafuku mariku mamareko. Niki turugirora irari soft revolution. Na muno hari ciana igithoma. No cio mwana gukunja igakora maundu maria marathomithio ni arutani. Nemo tau kiruthia ngwiragia atiriri tau murimu wa githweri agithomithia fasihi. Yes. Na ni arengirwo igoti ria nyumba. Agithomithia uri ariri. Agithomithia uri araigua. Na fasihi is allowed. Na ni arengirwo cia healthcare. Irora. Na no matigiko mahititi tondu fasihi nikio cha jamii. So ni maundu maria marathi na mbere. Na ni oe eguthomithia those themes. Na ni oe tore tugaga last time that themes idepictaga maundu maria marathi na mbere. Ni tugo is a reflection. Is a reflection. Yes. Riu koguo ndageria kuona mwarimu ahaicite iguru wa metha. Agithomithia ciana. Harafu riu kuria ningi kinothia ri akorwo ciana iria athomithia tondu is a compulsory subject. Athomithia ciana igana rimwe. Na murimu ucio nabatie kumaka igana rimwe. Yes. Na no ri maka na aente max na cokere. Stream yake yakwa. Ahuru transfer ne TS.
tona ke headmaster kana principal ni anatia performance na ningi mundu ningi uma jawa thukuru ri agakora kwina magoti mangi mane na gukunja kana kenothia akona marwa na mutumia to cio ndumuri mucio aikoro agithomithia eira kana githungu kana githweriri ni mundu cio na mathuguta ena bias out or tugithoma watho ri tugithoma watho tweragwa atiriri ni lecture professors a watho tugithoma horo wa jurisprudence topic to the meta jurisprudence tweragwa atiriri justice is what the judge ate for breakfast. Muthenya uria judge aratua itua itua riri korori matumbe maria na bebe cia gucamura rire rucini breakfast ri literally ni kuga ni kiria rire no symbolically ni kuga atiriri bias iria auma nacio rucini ruri will determine the final act. Nyuto ikiriga thi uguo riri ko ai influence ni maundu maria agereire rucini ruriku ta kavuko gwatuthomithia gwatuthomera ri kairi tukagura getate zina murume aretwa ate Ali now magithi divorce judge-ini wa mutumia uragerera maundu ta macio ma domestic violence yes na judge cio korwo onake ari na maundu ta mau kauna ringine kurukeirwo ruhiru basi ni akunyitwo kofi so muthenya ucio akudeliver justice hana da gukiuga ri muthuri uyu uri athie korokoro na nyua iboko mugwanja na atunywo nginya nguo nake mutumia uyu aheo migunda yothe na indo ciothe it will be bias by the way no agwetwa wathonga ni ko wikiria no the law is wide, it is interpreted by the judge inyu no mure evidence no riuga ithetinie no I have a lot of power tuika ati judge taruna anginyona ha ndahura ngondo ni ruhi shira akutu kuringana ore wakirie kwagiu no ti uria onire we amawakiri mere ri ni mahetwo thoro kuruta ki evidence no menye no niretwo adversarial system of law which is commonwealth adversarial ni kuga atiriri mawakiri mere moka maruta o mundu wira jajire no riuga atiriri ndarora watho ri ndathikiriria mawakiri mothe ri na ndarora matua mana tuo megie uhoro uyu munde heire ri na ndathoma mafuku megie iundu ici muraria ri nie ndona no igore kwira kogo inyu ni mweririe ta mawakiri oiga ndathikiririe mawakiri meri ndacoka ndathoma macira mana tuo megi kaundu ta gaka bururi muna no igore riu ni akuheria riu eto ndugithomete hau ndacoka ndathoma ifuku regie topic ino ya evidence ndacoka ndarora watho uria twina guo bururi wa Kenya ndacoka ndeciria wega maundu maya dona derito niwe uma na mahitira ndamutuira kihoke makaigana rimwe na iboko inyanya ate ne tondu yes wa kugiria ndureka taichi weka ugure ina gwithegea I'm going to set a president okay niwe president kuga masina maria mana tuo megio rito no agweto horo wigi divorce kairi tugakaretwo zina rito nitukurike turakirikia ri no igwa negatua na ngoro koiga umuthi gutiekia jamba arioka rekioke angambirira gwa ngambagirira gutiekia ni ndatua itua na hindi mwandiko ibuku arauga hindi ya mutumia uyu etikirire na ngoro na mate ni agutigana na mundurume uyu ni ahuthire ngoro urito ria uma ngoro ugeitika agicoka kana akiuga reke oke hwaini kungambirira ni hindi akumenya na tondu aguthagwa agakirari amenyerete kuguthwo agakirari mwandiko ibuku arauga atiriri ati ni acokire agiuka hwaini ariri ni oka hwaini uria amenyerete Ali alifoka kufoka niko kuguthuka na githweri Ali alifoka akimuria ati kama kawaida Ali aliporudi alizua vurumai nene githweri kiaka muno ati ne atumura ki gaheha agitumura gaheha na mara hii kabla hajamtia nguvuni atananyita muka gigo mutumia akimwira nataka talaka zangu leo tugutigana mo ugo nugo ithira muritiganaga unlike us digano ithira muri iko ihuthu muno no kumwira mwiraga nimeshakupea talaka ya kwanza ya pili na ya tatu kesho tuende kwa shehe rucio tugathi go sheik kwandika nindakuigata nindagutiga ndo atumia itu megi utucokagiria ngatho muno aitu matingatikaga uguo acha na itu ngi maigata na kanua lo ithira muri ginya umuthiri is enough mundu ukwira ni chakupea nini talaka riu ri hindira
okire aguthukiire kairitu gaka akenda gukanyita ngingo mukari gakimwira na watho dini ya Ithiramu ni igiritie mundu agikuhe taraka ndungimugutha tondu kihiko ni gieka atia tu waku mutumia waku ringi koguo ndungimugutha riu ri woya ikofi iguru ukienda kumugutha kwira nishakupa talaka, nataka unipelea, nataka leo, nimechoka, basi hakuna hata la ziada ili uniache. Ni ndi mnogu niwe ali na gutiri kindu njetereire kana ngwenda kuma kuri we Johora. He leo imekuaje? Dhuri ni amaka. Kayo mothe wona ki? Babako amekutuma unitolee ufidhuli au ushapata mwanaume mwingine akutakaye unitolee ufidhuli? Thoguo ni akwirite ungambirira kana onete wa gukumba uduture ngoro wangambirira guo ka niguo thuri magira gatumia kawoneta na gutire kiugo kiuru mutumia akirwo ni murume kigutumirira kiugo kiega kayumbitwo no mutumia akirwo murume uratuma utegere gitero kayumbitwo no atumia ni metigite kiuria kiuru na ni kiuria kiuru muno no gituma mutumia aguruke agikorwo nima no aguruke makiria aiko tima no amake muno koguo ri ori atiriri ushapata mwanaume mwingine na baba yako amekutuma alichoka kimwera mwanaume mgani atapata kikaragosi kama wewe ni mundu mero ko ungenda ikonia ikuru tawe dagari tawe no ungikwenda he bas nimekuacha talaka 1 2 3 karudi kwa baba yako akimuhe divorce leo mwandiki arauga onakorwo ngoro ni atengerire muno zina ne ririkanirie ati uguo niguo akoretwo akienda na agikura maitho akimaruta ta mbiriguri agikurira mundu uria tangiekite ira na iyo akimukurira maitho uruo rukiuma ngoro na akigwa maitho rika maguiteka agicoka akiugiriria o rimwe akiugiriria akiuga ati mwandiki arauga akapiga kelele kama mwehu ri mwehu ni mundu muguruki mwehu ni mundu muguruki ani augiririe ta muguruki ka mundu ukufoya tugakufoya mundu wafoya kigo yito ni kiu actually mundu wafoya agicoka akimwira ari hinde augiriria ri agikimwira atiriri nimechoka ndi munogu niwe na ndiracoka guku gwaku ringi na ni ndathie tereketwe ratire tuka kuringi kabiko to no nyene methomere ucio niguo ari muthenya wa muico mutumia ucio wikarania na Ali akioya indo ciake na akiuma athie ku tondu ndecoka kwao ri mureciria athire ku athire kaburoti ga kwao agikombora kanyumba agiteithiririo ni muratawe mathomaga nake wahikite mutumia akimuhe kanyumba mutumia uyu ri akibiriria gwe atanahe kanyumba ri agithia kiandikithia thukuru wa guthuma nguo eyandikithia gutumaga nguo niguo amenye tailoring uria nguo itumagwo na arathoma agitumaga koguo haha aratumira ri ni mundu amuteithia agatuma mwandiki arauga atiriri mawira mama tiri mbeca tondu nguo igitumagwo hindi ya mathiko itumagwo hindi ya uhiki na itumagwo hindi ya magongona no na riria watuma ri sikuhea mbeca nini muno koguo ti wira wa muheaga mbeca ciina kuria iri no he kaundu mwandiki aroiga hindi no araruta wira uyu ri mutumia uyu ri ni ambia kuhinguka maitho ni ambiriria guthoma ngathiti na ni ambiriria guthoma ni andu tukwenda kwira ni wega mamenye akaanza kusoma vitabu za hadithi ibuku tari tunyitite tondu riu ri ndari kwa murume haha ri hindi ataratuma nguo ri ni ambiriria guthoma ngathiti iguru na ni ambiriria guthoma ari hau ri ona ndaranyita kiria arathoma na tondu rika kigeranio gia form 4 ri agicoka thukuru guthomaga language cigana o hau uguo ri agithoma atumia aka nimeyandikithite na kondu aka nikega twira atumia itu maundu ma muthemba to tondu turarithia na Wednesday na tugakiaria Wednesday akiambiriria gwithomithia kothi ya moko skill atumia ingi matiko na kaundu magiikira kingeita na ndumo mutumia uyu tondu ona nikio kihiko kiare mari na ni ahurwo ona ndai na gitio araheo ri ni yandikithia gutumaga nguo ambiriria gutuma nguo acoka ambiriria guthoma githweri na githungu yandikithia guthoma githweri na riu andu mararigwo na acoka kurugamira giteha hau niho rugano ruri na ruguka guthira akauga atiriri mwandiki wa ibuku riri Timami ati mutumia uriria ageire na nyota wa guthoma ngathiti iguru guthomaga ngathiti guthomaga tubuku na tukirio ku ni aratuona ri itura riu ria uri rikambiriria gukwo ni atari mutari umwe ri
tondu kairitu aka nikarahota kumenya githungu na githweri na gikwao gikwao gwiciria ni Kibanjuni tondu turenda gwiciria tondu no tuhote gwiciria ta literature students ati kundu guku ni Lamu Lamu kwaragio Kibanjuni na githweri koguo ri ni kuroka atari na no kuroka atari ni kukugiuka atari thito coast ni kuroka atari athungu italiano na ki kairitu gaka ri kambiriria kwirwo ni athungu aya kamateithie gutaura tondu kwandikitwo na githweri ri Old Town Lamu Old Town nyamu icio citagwo islands na ki kairitu gaka ri no karathoma mutumia uretwo Zina no arathoma githweri na githungu na ti thukuru ni andikithitie handu arathoma githweri ni arathoma ngatheti ni arongerera ugi wake na mabuku wa guthoma story ni ekora ni ambiriria kwaria na atari akumonia hahetagwo ni ambia gutigirwo tubeca mutari umwe ri no hamwirire atiriri na weri uroneka wi mundu muge muno kai utangigiciria uria ukuingira bunge uteithagia andu anyu tondu gukwina thina muingi muno no go mathina maria meha na baithe mathina mo maria ukuto ni njirega guthie kuo maundu ma kuhika tene